Sana nä nä mä tambo-inä ya kameme kayo ka må na maå ndå marathiå na mbere macenjetie. Oh yes. Mambo inaendelea tu eh, Badilika. Kibadilika. Na tukiuga å horo wa gå cenjia rä, twarie å horo wa hawa majirani wetu. Yes. Kenya is a very peaceful nation. Na maundu maria ithuĩ twĩkaga twĩ ta a Kenya, hawa majirani wawili waya na wanayangazia makarigwo atĩrĩrĩ, Tuikaraga kũ? Andũ acio karĩa. Andũ acio tarĩ arĩa makoragwo a kuma nja. Ĩ na kũrĩa nja. Ĩ na kũrĩa utopia. Nĩ ndũkuona ta tuokire na ma UFO, unidentified flying objects. Tarĩ cio tuokire nacio. Because sometimes they even don't believe that we are black. Yes. Ta rĩu maũndũ marĩa maiguaga twĩkaga. Yes, na marĩa maiguaga atĩ kugagwo bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Wanyita? Yes. Nĩ mamakaga onao makahahũka. Wanashtuka. Hĩndĩ ndarĩ mũthii mũno wa kũndũ gwĩtagwo Tanganyika, kũrĩa Tanganyika, Tanzania. Na wale watu, by the way, hata wakati ule walikuwa watuheshimu sana. Wakati wa Jakaya, wameona pale, walikuwa watuheshimu sana. Na makarigagwo how we really operate. Yes. And what kind of a government and democracy we have. Yes. Tondũ nĩ hinya mũno, nĩ hinya tarĩ bũrũri ũyũ witũ wa Kenya is very hard atĩ gũtuĩke kwĩ mũndũ wagwa na ndege, acoka erwo ndakaime kĩwanja, atĩ acoke ahũndũrwo. Ũrĩa ndĩronire meka Matha wa Karũa. Akinyire kĩwanja ũguo, akĩnengerwo maratathi, akĩrwo caina. Marĩ kũnjĩte ũguo. Kĩrwo caina, agĩcaina, ahumbũria ũguo kana handĩkĩtwo persona non grata. You are not welcome. Persona Non grata. Non grata. Kenya ndũngĩona maũndũ ma mũthemba ta ũcio. Aca. Atĩ gũtuĩke atĩ ta rĩu atĩ kwĩ mũndũ atĩ ũracirĩrĩrwo, atĩ gũtuĩke atĩ anga ona mũndũ ũrĩa wĩtagwo Kangi, etagwo Kangi kana etagwo atĩa? Wakiri. Wakiri. Arĩ ũrĩa wa Hĩgi. Atĩ nĩ aroka, atĩ he mũndũ aroka gũcirĩrĩra, atĩ ũigue atĩ nĩ agirio. Atĩ tondũ wa differences cia gĩsiasa. Nĩ ũndũ wa atĩ wa gĩsiasa. Aca. That can never be. Do you know, even as we are speaking, we don't have political imprisoners? We don't. Tũtirĩ nao. No ũngiuga atĩ uge atĩ enjera, atĩ ohetwo atĩ nĩ ũndũ wa kĩrĩa. Ihinda rĩrĩ gũtirĩ. Ihinda rĩrĩ Gũtirĩ. Kũrĩa me mũthuri marenda kũraga. Ũgwĩtwo Kiza. Kiza Besigye. Kiza Besigye. Na kwĩ ũngĩ nake etagwo atĩ, ũcio ũngĩ wa gũkũ ũngĩ etagwo Karuma kana etagwo atĩa? Ũrĩa wa Tanzania. Ũrĩa wa Tanzania. Nake wa chama kĩrĩkũ? Ũcio nake thĩiniĩ. Kenya ithuĩ hatunanga mambo kama hiyo, demokrasia yetu iko juu. Yes. Nĩ kũrĩ freedom imwe, by the way, twagĩrĩirwo gũkũngũĩra na gũkena. Yes, tondũ maũndũ macio mathirire nau. Na hingo ya Moi. Ĩ, tugaga yakoigi ũterwo, maũndũ macio nĩguo mathirire. That's when we did away with those things. Yes. Twĩ kũraihu na twĩ kũnene, by the way, atĩ Kenya ĩno tũraria kata, even as you are speaking, Kenya ĩno gũtirĩ president ona ũrĩkũ kana ũrĩkũ ona ũkoneka ũkahotana gĩthurano na 97%. Aca. Ti bũrũri ũyũ. Aca. No anga ũngĩ. Rĩu kũrĩa magegania nĩ atĩ marekire gĩthurano nĩ mwaka ũkana ũcio ũrathirire. Nĩ last year. Last year. Gũkũ kwa mama. Nwanyita? Andũ 16. Nwanyita? Ehe. Andũ kĩ? 16. Andũ 16 magayanire 3% ya kura. Tondũ onao magĩthiĩ gwetha kura rĩ, makoragwo marengeretwo mbeca nĩ mama, makaheo ngari nĩ mama, posta ciathondeketwo nĩ mama, kila kĩndũ kĩarĩ kĩ mama. Mama. Na onao nĩ mathiaga makera aikia kura atĩrĩrĩ, na ukishafika pale, Uangalie mama. Angalia mahali utaona mama. Weka alama hapo, lakini mimi niko tuko uwanja. Kenya gũtirĩ ũndũ ta ũcio. Aca, aca. Kenya kuna kitu kama hiyo. Nĩ ũrona haha nĩ haha haha gatĩ kanini ga karau. Thirikari ĩragwa kũu na ndege, gatĩ kanini mũno. Ka MP. Ka MP. Na ũgacoka ũkeyũria atĩrĩrĩ, it's maybe even less than a month now, a year, atĩ mũndũ ũrĩa ũgũcagũrwo na mbeca iria citĩtwo karau, Ona ahota rĩ, 2027 agakorwo e wika. Agakorwo arĩ wika. He will be his na, own man. Na ti atĩ nĩ aka extenderwo atĩ gũtuĩke Aca. atĩ athiĩ mĩaka 6 hamwe. 2027 twĩna gĩthurano. No nginya ũgathuranwo. No nginya agacoka. Rĩu nĩguo ndagĩkwĩra, ta rĩu ko tuge nĩ ta kũrĩa bũrũri ta kũrĩa rĩ, koguo ũguo rĩu tũraria ũhoro wa mabũrũri maya merĩ rĩ, nĩ ona gũtingĩrĩ gĩthurano. Gũtingĩrĩ. Gũtingĩrĩ. Twĩna democracy. Gũtingĩrĩ gĩthurano. Tondũ kũu nĩ kwĩrwo hatirĩ ũndũ ta nganja, mũndũ nĩ Nĩ ng'ania. Na nĩ wa mwena wake. Ĩĩ, wa thirikari. Rĩu nĩ ũrona thirikari ũrĩa ĩrutanĩirie karau. Ĩĩ. Ndĩkorwo nĩ gĩtĩ kĩrĩkũ? Gĩkĩ. Nĩ gĩtĩ kĩu. Ĩĩ. Tondũ democracy ĩho. Ĩĩ. Wanyita? Yes. Kuna demokrasia ambayo ithuĩ tũ igũrũ kidogo. Ĩĩ. Ũkĩringithania na andũ arĩa. Yes. Tuko juu na tũ igũrũ kidogo, reke tuge atĩ tũkĩringithanio nao rĩ. Ĩĩ. Ithuĩ nguona ta twĩ mĩaka rĩu 100. Ĩĩ. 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 Haha haha tũrĩ rĩ magakinya tatarania mĩaka 100 he 2022. 2026. 21 26. Nĩguo magakinya haha tũrĩ. 21, Hĩndĩ ĩyo nĩguo karaũ ya kwao ĩkahotanagwo rĩu ũrona ĩno ya gũkũ ĩkĩhotanwo. Ĩĩ. Ĩĩ. Atĩ gũkagĩa na competition, fair competition. Competition ya mũthemba rĩu tondũ. Ĩĩ. Yes. Yeah. Ĩĩ. Rĩu kũrĩa nginya kĩndũ tũreta uhuru nginya na wĩyathi Ĩĩ. wa media houses. Yes. Hakuna. Ĩĩ, imegandamizwa. Na mabũrũri ma Africa me na kaũndũ we. Ĩĩ. Na especially ma East Africa. Yes. Tondũ ta rĩu no igua rĩu okorwo nĩ ta kũrĩa nĩ Uganda. Ĩĩ. Uganda tu kwĩ mũndũ tu wĩkaga atĩ wĩra wake okorwo wĩ wa gũtwiti. Ĩĩ. Ĩĩ. Etagwo Muhoozi. Yes. Mũriũ. Ĩĩ, mũriũ wa the president. Wa the president. Ĩĩ. Ena freedom ya gwĩka ũrĩa ekwenda. Ĩĩ. Yes. Augire ahetwo mahinya macio nĩ ithe. Kona niki akĩgeria gwĩka atĩa gũkũ. The uproar. Uproar ĩrĩa ĩgĩkorwo gũkũ rĩ. Yes. Okorwo andũ nĩ moĩ kũgamba gũkũ. Ĩĩ. Ngai tũgakenagĩra Ngai ona okorwo no tũrahinyĩrĩrĩka tondũ ũrakĩigua ũrĩa gũgĩikaire. Ĩĩ. Tũkeraga Ngai no the. No thank you. Nĩ thank you. Tondũ at least here we can talk. Ĩĩ. Even the onokorwo rĩngĩ wĩyathi ona wa media no ũrakĩoneka gũkũ no ũrakĩhinyĩrĩrio rĩ. Ĩĩ. No ũgũkiuga atĩ we are slightly above. Yes. Atĩ gũkũ nĩ ũkũhota kwĩ express na warie na ũrũgame na Ĩĩ. uge. Ĩĩ. Wanyita? Yes. Kũrĩa kwa mũthuri ũcio Gũtirĩ freedom of speech. Ndaririe no ngĩangĩnja sasa tunamgoja tu atuondokee. Gũtirĩ freedom of speech ya kana Gũtirĩ. expression. Gũtirĩ. Eh. There is nothing like that. Gũtirĩ. There is nothing like that. Eh. Rĩu nĩ ũgaikĩra ũgakiuga, aya, twĩ sawa, sisi tuko mbele. No imagine ta rĩu atĩ o mũndũ tu atĩ athiĩ nĩ ũndũ wa gũcirĩra mũndũ fulani. Ĩĩ. Mũkamwĩra atĩ you are persona non grata. Yes. Ĩĩ, ũgakĩrigwo atĩrĩ, even the spirit of East Africa community, ĩĩ, Ĩĩ. Na where is it? na nĩ gũgĩgakinya atĩ mũndũ gwĩtwo Wangarĩ nĩwe ũgũthiĩ kũu rĩ. Yes. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, hihi mawakiri arĩa me kũu, tondũ bũrũri ũcio tarĩ ndũrĩ mawakiri. Reke tuge ona ũgĩcira kũndũ no no ũretigĩra. Ĩĩ. Yes. Nĩ ũkamenya na ũracirĩra ũ. Yes. Tondũ he mũthenya ndĩronete mũndũ ũcio agirĩrĩirio kuma nginya gwake. Exactly. Ũgathiĩ ũgakora atĩ gwaku nja kwĩna nyambo Eni, gate-inĩ. eni. Ũgakiuga reke ngiume ngĩthiĩ magũrũ, ũkanyitwo ũgaikio ngari-inĩ ya borithi na ũgathiĩ ũkahingĩrwo. Nĩwona rĩu maũndũ macio? Ĩĩ. Nĩ mekĩkaga Kenya rĩ? Ũtarĩ mũciare. Ĩĩ. Tondũ he mũndũ wetagwo Odinga. Ĩĩ. Anyita? Yes. Mũthuri ũcio. Ĩĩ. Hĩndĩ ekĩrĩtwo under house arrest. Yes. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩ thirikari ya Kenyatta. Ĩĩ. Walikuwa wamemweka under house arrest. Yes. Rĩu kũrĩa nĩ ũringagwo house arrest. Na house Ĩĩ. arrest nĩ kuga ndũngiuma gwaku. Ndũngiuma Ũikare gwaku. gwaku, compound ya gwaku. Yes. Wĩke ũrĩa maũndũ marĩa ũrenda gwĩka wĩ gwaku, Ĩĩ. no ndũngiuma compound. Ĩĩ, na wathiĩ kuma mũthigari ya kũrĩa ũkwendaga atĩa? Ĩĩ, wathiĩ kũ? Wathiĩ ha? Mũthuri ũcio ngwĩtwo Nĩ Kibe. tũgakwĩra rĩrĩa ũkauma. Ĩĩ. Nwanyita? Yes. It's so bad. Ta rĩu kũiguaga atĩ twĩna political prisoners thĩinĩ wa East Africa. Ĩĩ. Ti ũndũ tũngĩkiuga nĩ wa gũkenererwo. Aca. Haha tũrĩ at this age. Yes. Bũrũri wa Kenya nĩ hinya mũno ũigue tondũ korwo no kũgĩe na political prisoners. Ĩĩ. Wa mbere angĩkorwo e Ngaruiya Junior. No ngĩmũnyita. Kwĩnyita. Angĩkorwo Ngaruiya nĩakorwo na DCI yake. Ekwaga kwĩnyita nĩkĩ? Nĩ ama director Arĩa marenda ũrĩa megwĩka. Angĩkorwo political prisoner Ngaruiya witũ. Kenera ngeneia cia